Urimi wa macani uroneka guthie na mbere kururumura ndereti ngurani no ni thutha wa atongoria mwamwahu wa Kenya Kwanza matongoretio ni mutongoria wa aingi bunge-ini ya bururi Kimani wa Ichung'wa gukirira Rigathi Gachagua makiuga Rigathi ni aremetwo ni wira uria thukiirwo wa kwagirithia urimi wa macani, iria na kahua. Ndio unaona majani chai imekwama Mombasa auction haiuzwi. Sababu unasema lazima ipitie kwa brokerage yako. Kawa nega kijishiriki magana meli. Mashani. Batirafunyira kore ya Mombasa. Kila mtu afanye kazi ya. Maihuritwo ni matukuya arimi a macani kaunti-ini ya Murang'a makiuga Ichung'wa ni araingirira wira wa macani na ati sector eno ingiingirio teti ya kuhotomia mogaruruku maria magathikitwo. Ndeto cia macani abatie kwira arimi a macani kuria mbeca cia macani irathie to ni aramenya muno no mbeca cia macani na wira wa macani watigirwo deputy president na nitwonete umithio. Ni turaigua tukiigua ta tukuhinyiririka hindi ria twaigua macani maitu ni maraingirirwo na ni turi na mwihoko munene muno na president na vice president witu na directors aria turathurire. Ona watongoria mwe matongoretio ni mubunge wa Kangema Peter Kihungi mokereire Ichung'wa na kuga bodi ya macani bururi-ini niyo Tea Board of Kenya ire kwethie na mbere na kuramata ruhonge rwa KTDM niyo ehetwo uigiririkia uyu. Thirikari irite Tea Board tugithi gukinyira mwaka wa 2027 imenye uria igutigirira murimi ni akinyirwo at least ni ciringi 100 hari kilo. Ucio niguo mutaratara uria thirikari iheanite na niguo ndu uria deputy president witu ararumirira gwi Tea Board. Tikienda wira ucio turutaga munene uhurwo siasa naguo kana mundu oe kamero akienda kuhura mutongoria uria twinake wa mwena uyu wa kirima nige amuhure na ndeto ciigi macani. Riu mehitite matigwitikiria mundu aingirio teti urimi-ini wa macani na kuria maugite arugamiriri aria meriga guthura matinga ma macani nio mahitukagia mitaratara na kuria ninge moritie minister wa ngirigaca bururi-ini Andrew Karanja kuheana mwerekera wa thirikari wigi urimi uyu handu ha kureke andu amwe mahitithia arimi. Ngiribotera Inooro TV kuma Kanyanya-ini ka Ngema kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.